ndiracoka ndaigua ngina aini me thibitari kana nego stage ni getha story no Karangu mumenya ni project no ariho maje gwika kiundu aini acio amwe ni HSC ni marihagwo ni thirikari go stage maundu koguo ni manjia kuga ati ni maraharirwo gate makiria maraharwo thakame othe ni matukite itina nao maraharirwo Kenyatta maraharirwo gutandika ihau tere mararire nyama kuria kuona Ngaruiya ona mangiharwo maraharwo ni kuhithania maundu ma beti mogere ni gukua na ti kuharwo nguis mothe raharwo ngirokua murahithanirie maundu ma beti mothe betaici muhakuo kwende guturedi ciana ciake mwendie nginya ciana tondu gutire thirikari igikinyita muri untouchable nguis ni project cia thirikari tene maraharurirwo ku tene ma hospital ndagitari ure wiko mathesa cindano the makome mathiete mafuete beti takataka wao he mundu wa bata wiko tiga ngui project cia thirikari manyuana cio kwa beti nyumba mbere ya ciana icio nete itonete murece tukirete mugecira tukirete ni gukena ciana cia beti ni njoru gukira ugo mureciragia tiga muraiga ati mena kanyari iyo nyumba maundu marerekagwo ni ironago no kondira hena ni muthi thukuru ria mathomagira atuire mekagwo therapy ni waganu nonsense ora bangi mo jo girete na moha ciana ici tikane touch ira igetwo moko-ini vet in danger nginya nyine mwoyo na beti ndangiraririe ni kuhurwo ni murume ucio wake so andu mewira mkijua watu wako janta amewira ni kuri ho marihiro makome thibitari Morini kana Karangu ni ari hahe sendo mwako mere gitanda gia thibitari mundu ko etoro thaka ino kai koma tiga toibureirwo ni miri arakarite miri wa hese kirakara kiubura akiuga muthuri wa kana na etoro thaira na kainoka karama bangana na Karangu ke hothithia aririkana iyo ni wira Karangu korwo ni ohoka kundu ari Karangu thamire ndikana imete China kana na kugitagwo India kuria tuira tengeraga tuhothithia milioni magana gutukama India kuruta gonda na ngiri 30 turarutire ire twere muthenya onge turahangire turacangire milioni ngiri 30 ne ngiri 24 guthie India totoro tuna ya Karangu milioni 5 atware gatika muthurume onge maratuire matengera na kogetagwo John te mara ni kora maitho gakinya India makahinguka makaracoka uri mwechwa ta thitima yaketio hua na marorete ira mundu akaiba maguru rucio makaimbuka ni tutiamenya ni kari kiguru re kirangia plastic to India gutire kindu gitendagio athire kigura maguru meho aruto kona kuhana gwake ta kinya mugire ga wikiranda aturonanagia kuguru re kuimbite gwakinya gwaturikaga menya mumako gura maharukagio to iyo ni Karangu to iyo na handu Karangu ri na mugetikia Karangu ni mukora Karangu ndari na audience munyite ona icio murona gacietagwo boti hindi muronete hindi ya mathiko ma beti mukonage na ndungiri ko maramona cietagwo BOT no thio Google boti ni ndu ti andu muronaga ni andu ngiri mwe kana igiri maramonaga ngiri kenda ni nyanya ni boti ugo niguo muhenagio nginya mukadivatice na andu te maronu ni andu ngiri 10 ni boti kanitha tikena andu ngiri 16 ngiri 20 marona cietagwo boti gutura nyumburaga thiri ciothe cianyu nigetha andu makamuhe nginya advertisement na mwina view nyingi na mwina andu ingi maramona TikTok nako ni boti onge kama thabu mandu aria mareka te hau ri na marandika message menya ici ni boti